Arimi na onjoria matuire mahoyaga gwakirwo ndonyo matura-ini niguo mahotage kwendia magetha mao na ihenya, no onjoria na arimi kuma ndonyo-ini ya Wangige Kabete magicenjia meciria maya na kuhimbiria njira cia kiriu cia kwendia indo ciao kuhuthira ng'enda cia kiriu. Indo citũ nĩ ithokaga tondũ turarĩ na wifi nĩ kwaga agũri, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩ mbere tondũ twĩ na wifi nĩ tũrĩhotaga gũikia indo citũ online customer makona. Ngendagia kĩndũ o ndagĩita okorwo nĩ ndania ndaita ndĩ mũrĩmi ngaita na ngamĩkĩanĩrĩra o hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngacaria market. Kwoguo nĩ ndĩrona atĩ ndĩtindaga ngĩte indo ciakwa tondũ tũrindira na marigũ tũkarindira na nyeni, na rĩu nyeni ta icio nĩ cia gũthũka. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ tũgũkorwo harĩ hega tondũ tũrĩendagia kĩndũ through internet na nĩkĩrĩthiaga tondũ ũrĩtangathaga mbere. Thutha wa kũgathĩkĩrwo mĩtambo ya wifi ndonyo-inĩ ya Wangige na gũthomithio ũrĩa marĩhũthagĩra thimũ ciao cia moko mĩhango-inĩ yao, rĩu indo ciao macianĩkaga ng'enda-inĩ kũrĩa macemanagia na agũri ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa ũhotaga kwaria na onjoria matiganĩte na akamagũrĩra indo iria icokaga gũturanĩrwo na gũtuĩka mũrigo ũmwe o ta ũrĩa angĩka rĩrĩa okĩte thoko, na rĩu maya mothe ekaga arĩ mũciĩ kana mĩhango-inĩ ĩngĩ. Tũgũcoka twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo website nĩgetha arĩmi aitũ na andũ a biacara citũ maramie market yao, atĩ wĩ gũkũ nĩ ũkũhota kwenderia mũndũ ona wĩ Nairobi agagwĩtia indo through internet watwara indo icio kũrĩa Nairobi kana o kũndũ kũrĩa mũgũri angĩkorwo arĩ. Hũthĩra mĩtambo ĩno onjoria marauga nĩ meheretie broker arĩa marathaga thogora wa indo na kũhota kwĩyenderia indo ciao na thogora ũrĩa maiguithania na mũgũri, na o hau makahota kũgathĩrĩria magetha mao na kũnyitana na agũri aingĩ kuma mĩena yothe ya bũrũri kũringithania thogora, gwĩtia indo iria citonekaga thoko-inĩ ya Wangige, ona rĩmwe gũtwara indo iria cirĩ thoko-inĩ ya Wangige kwa ũingĩ kũndũ kũngĩ. Kama niko na customer atakuja, customer tutaongea nayo kwa kutumia yeye bitu wenye napiga picha na nitumia. Sasa tigũkorwo na broker wo ũrendagia kĩndũ gĩaku kũringana na ũrĩa we ũrenda, hatirĩ mũndũ ũringagĩrĩra biacara-inĩ yaku. Weko njahĩ nĩ igana kana 130, hatirĩ mũndũ ũkendie we wetie we wita we mũnyoretia we nĩ 130. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ atĩ ũroka na ciringi 90, ũcio nĩ broker. Matanya nĩ kweheria mũhatĩkano ndonyo-inĩ na onjoria makahota gũthondeka baita nene rĩrĩa ũmwe endia indo ciake ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgũri na kũhota gũkinyĩrana na agũri aingĩ a hakuhĩ na kũraya makĩiguithania ũrĩa kĩrĩa ũmwe arenda kũgũra kana kwendia gĩkũmũkinyĩra hatarĩ gũcererwo. Nĩ njĩra ĩrĩa rĩu yeheretie mũndũ wa gatagatĩ ka mũgũri na mwendia. Arĩmi mĩgũnda-inĩ makiuga rĩu nĩ marahota gũthondeka baita nene nĩ gũkorwo nĩ marendia indo ciao ĩmwe kwa ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndonyo-inĩ ya Wangige Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.